Thirikari ya kaunti ya Kiambu yetereire mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia mwerekera wa kũiga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 bengi nĩguo bengi cihũthĩke gũkombithia ikundi cia andũ ethĩ, atumia na ahũri biacara nĩguo cihote gũcokereria mawĩra-inĩ macio makĩria iria cirĩ ũrĩmi-inĩ. Assembly ĩngĩ consider tũroiga tuoe mirioni ici 100 tũthiĩ tũtware bengi, na twatwara bengi na nĩ ikũhota gũtũma tũkinyĩre birioni 1. Andũ arĩa mekwenda kwambĩrĩria biacara na arĩa mekwenda gũ scale up incubation ta ĩno nĩ mekũhota gũthiĩ makombe na interest nyinyi na mategũtinda magĩtio title deeds na kĩ, nĩgetha mahote gwĩkũria. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra kĩrore na gĩkundi gĩa Climate Innovation Center kĩrĩa kĩranyitanĩra na ikundi cia gũkũria mĩhang'o ya ũrĩmi, gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro nĩatarĩirie ũrĩa ikundi cikwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Kiambu nĩo marĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa application iria cinyitĩtwo kuma gwĩ counties icio inyanya, na nĩ tũreciria atĩ acio mathurĩtwo project ciao nĩ ikũhota gwĩkĩrwo thĩinĩ wa incubation na ihenya mũno na ihote gũ succeed nĩgetha ithiĩ acceleration, na hau noho tũgũkorwo tũnyitanĩire na Kenya Climate Innovation Center nĩgetha tũhote gũteithia ũhoro wa acceleration na scaling up. Nĩ mwaigua atĩ mbeca icio to mũhaka ithiĩ kaunti inyanya, hekũ depend na ũrĩa ũgũkorwo na mũbango mwega. Kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 nĩkĩo kĩgaĩirwo kaunti inyanya kũrĩa ikundi cia atumia na andũ ethĩ citanyĩtwo kũheana mendekithia macio megiĩ njĩra cia kwandandũra ũrĩmi. Na kũringana na kaunti ĩrĩa ĩkũrehe ideas nyingĩ metha-inĩ na arĩa megũka narua, acio no mekũhota kũgĩa na allocation ĩrĩa nene thĩinĩ wa mbeca icio. Oho thirikari ya Kiambu ĩkũheana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa mendekithia mamwe ma maya megũkorwo makĩrutithio wĩra. Nĩ tũgũkorwo na incubation center kũrĩa ideas icio irĩrehagwo nĩgetha ikomererio. Nĩ tũgũkorwo twĩna center ĩyo, na nĩ tũreciria atĩ ithuĩ nĩ tũgũcaria mũgũnda kũrĩa center ĩyo ĩngĩkorwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.